Na riu mwiroreri witu wa Kikuyu Star TV ndira nguoni haha thutha ni murona nyumba thaka muno na mam ni uguka turenda tuingire nawe nyumba-ini yaku. Nyumba ino murona haha uguo yakitwo ni mundu uikene ta Prophet Kanyari. Yes, mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndagicoka ringi na tukiri guku kaunti ya Murang'a. Guku ni Kiharo na gicagi kiuikaine ta Kangomi. Na guku ri ndikwikana ni mukuririkana mucii uyu riko ri ndikwikana ni muraririkana ni ria mutumia umwe twokire gucera twamureheire ga shopping gakirutitwo ni muiritu uikaine ta Joyce Irungu uria twakiri channel-ini ya Paxson TV na agitwira shopping ya 5,000 twethe mundu umwe tugikorwo tugikihe ithuĩ twage post kuria online kana Paxson age post kuria online hakiri mundu mwanake witagwo Gerald akiyumiririe na agikiuga gukiri family imwe mutumia umwe cucu umwe guku mwena wa Kiharo Murang'a agitigeirwo ciana 4 ni muiritu wake uria akinyitirwo agitigeirwo ciana 4 na riu makiri na thina twagikinya guku twakire shopping guku twakorire hari ehana uguo na tukimemerekia uhoro uyu twarikia kumemerekia oho tukiri na Paxson twagethire mundu uikene ta Prophet Kanyari na twakimuhe story ino na akiona rugano ruru rwa mucii uyu agikiuga ni agwikorwo agiteithia family no koguo muhuri wako wa mbica ambe oke one riko ria rikihana uria riu maundu makihanaga riria twagiukire maundu makihanaga oto no riria twagikorwo tugikirehe Prophet Kanyari ni agikiugire ni agogiakira family ino na riu kaira ngimuonetie uria Prophet Kanyari agikoretwo agikire family ino yakenda tugithie hari uguo tukigeithio ni mutumia mwene mucii ni njui ni mukenu muno agitutaririe kuma riria twakire guku na Prophet akionete maundu makihana ati karibu sana abogeithie andu a Kikuyu Star TV. Yes, muriega andu a Kikuyu Star TV. Kikuyu Star TV. Yes, ndamugeithia muno na ni ngatho ndiracokia ni tondu ona inyue muri akunyitanira na ni tondu ni ona ni no mwirutite wira mwega tondu uguo murathi mugitangathaga no uguo Ngai nake arathi agiukaga tondu wira ucio naguo wira ti wa mundu umwe na riu ihinda riri ni nyonete uguo na ni ndirakena ni uhoro ucio kuma o haria kiambiriria kinya Prophet Kanyari kinya hau tukinyite na mundu wothe wikitie guoko gwake muhuko akaruta kindu ni ndiramucokeria ngatho muno na gicoke kingi na kingi na tugakena muno ni undu wa uhoro ucio ni tondu haria tukuma umuthi tukuma haria tukuma tuthi handu hangi ona ithuĩ twarora ũguo tukamenya nĩ ma Ngai nĩ ambararagia mũndũ ha riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV witikie kana urege mundu uikene ta Prophet Kanyari eranĩire ni agwaka nyumba ino mucii uyu nyumba ni agwakira family ino nyumba na witikie kana urege muthenya wa umuthi riria turaria haria mwena haria kando ta muri wakwa wa mbica ta monie haria uguo iria ni nyumba iria iragikorwo igiakwo ni Prophet Kanyari nyumba iyo yakiirwo family ino na ni through Prophet Kanyari koguo ri ndirakenda tugikorwo kaire ndimutwarite kuria thiini tukiri na mam ni ngwenda tukorwo tukiaraniria na mwanake uria gwagituika ati nie wagi connectire family ino na ithu andikia mohoro a online na Paxson TV na Kikuyu Star TV mwanake uyu nie wokire etagwo Gerald na nie wokire agikiheana akiuga ni oe family imwe family iria ikigomeirwo ni thina ndenda atwire atiriri hihi yeri niki kiamuhutirie tondu kaingi mundu nie wiriragira ndikiwe we niki kia kuhutia tambogeithia andu no mere witagwo atia njitagwo Gerald Macharia niguo guku nikuo my home area Wangũ ward niguo rugano ruru o toria njugite handu hangi ni ndi ngoro ya tha niguo no ukorwo na thai iria ciragwo itari iria utandu ringi wina tha na nduri no hoti niguo so ni ndacemania na mutumia uyu handu twari mathiko-ini na ahe rugano ruu gwake ri rwigie kuma haria muiritu kunyitwo mawira kwaga gibarua ndigwirire muiritu tha muno ndaigwirire ciana icio cia muiritu wake tha nake tondu ni mukuru
na uguo mukuru ringi ona andu nimekwaga kumutrustira mawira ringi muno koguo ni arastruggle kuhe ciana ici ki koguo ni ndapromisire ngoro yakwa ndona kindu ni ngarehe mucii uriku ngwiciria Ngai ni aiguire mahoya makwa na ihenya muno tondu ona itanona kindu niguo ndonire Paxson TV post akiuga ena ciringi 5,000 ahetwo ni muiritu witagwo Shiro Irungu ekire mundu umwe shopping mundu uria wi in dire need mundu uria urabatara piu guteithika na riria ndonire post yake tondu ndi follower Kikuyu Star Chuma Moto Paxson so da commentire ndi among the first people the first people who comment na da commentire like thrice maita matatu na andu like comment yakwa whatever you seeing here ni product ya comment yes na family no nike njuge ni mateithikite na ngemonete Ngai na maitho na niko ndirakena muno tondu undu wa mbere we ona despite gukorwo ati ni wagikiribaire family ino na magikianjia ngina guteithio nginagia muthenya wa umuthi ati we ni urugamirire maundu maya mothe uratiga uraumira wira ugoka guku ngoro yo urutite ku uguo ndauga ni ndi ngoro ya tha no ugikorwo sai no teithio na wina tha no onekaga wi mundu useless riu rimwe mundu ni onake ni ahithaga tha icio ciake tondu uraigua tha nduri no teithio no riu riria ndonire prophet ni etikira kumakira who am I Ngai ndahuthira ta ndaraca mwaka uyu ni ndugamirire ugakinya hau ngigwiciria muthenya mucii uyu ni kuri gwatuka itarangithitie maguru makwa even over the weekend moko makwa maiyire iroruha tugiteithania na mabundi kuhurira mabati kurenganga mbao because this is a dream and it must come true yes wow no rathimwo muno angikorwo kwi mundu ukona Ngai niwe tondu kwera uri uradikana mamuthini ati we ndwerereire we kana uge murata waku wadirikane mutumia waku rereire irathimo ciumaga hau na riu hiwe urutaga wira uriku ndutaga wira wa ndi accountant by profession I graduated from Kenyatta University in 2017 so I have like 7 years of experience gukuja no ngirutagite mawira ma gikomba ninyeragitie nguo ninyeretie makara something most people don't know nindutagite mawira formal informal so the accountant by profession as at now I'm in a 1-year contract which is almost ending with Murang'a County under NAV CDP program na no ndihoe muno mundu ugikoi na gibarua nie ndicaguraga wira ni bata ni nyone ngima yes na ni undu ucio ni undu wa mundu wina wira ri ndukimanengere namba yaku namba yako ni 0725 076 167 yes 0725 076 167 yes na ni ngwacwe tondu ni undu wa giko gikiwekire guku ndinama ndukwaga wira no nginya kuoneka so thank you very much na wira mwega urakiruta we angikorwo wi hau wina wira wa accountant na to nginya ukorwo wi wa accountant wira o wothe muthuri uyu ndarangikorwo agicagura wira na ndaugire gutiri mundu Ngai atangihuthira matamaka riu comment imwe ni ucongereirie maundu maya mothe kwanza ni ndirikana muthenya ucio twari kuria twahingura Wallace Mall yari ku Eastern Bypass ona twari live by the na Paxson hagiuka muiritu kwanza akiuga ni akuria andu shopping akiamba agituma 500 ningi akiongera 5,000 tugikiuga atiriri haiya kumbe ari serious na nitweciretie by the way tuthie kundu kungi he kundu twari tuthie na kuo guo no tuona comment yaku ni ya support muno tugikiuga no ngita tuke guko tuoka guko tware shopping twari tuke turehe shopping ona we muira tuige shopping ithu tuthie o kuria turithie tugiuka hao tugikiingira live andu makiuga ni makwenda kunyitirira family ino na riu ngiragia tha ici tukinyite haha uguo niguo kwa Ngai na riu mwiroreri witu wa Kikuyu Star TV ndiraguo ni ha thutha ni murona nyumba thaka muno na mam ni uguka turenda tuingire nawe nyumba-ini yaku nyumba ino murona haha uguo yakitwo ni mundu uwikene ta Prophet Kanyari ni mundu ukoragwo akiruta wira mwega muno ngina kuria Njiro arutite ekite project nyingi muno na riu okire guku
na akiuga nä egåkenda gå teithia bamĩrĩ ĩno na akiuga nä ekũmakĩra na nĩ ahingĩtie kĩrĩko kĩu ndĩrakenda tũingĩre gũkũ thĩiniĩ nĩguo muone wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Prophet Kanyari na ũrathimwo mũno by the way Prophet, ngoro ĩyo yaku ya gũteithania no ĩkona Ngai. Koguo rĩ nagĩkĩona nyũmba ũrĩa gĩakĩtwo wega yoetwo na mahiga, ici nĩ kothi 1 2 3 na ĩgakorogerwo thĩ. Yes, na nona nginya mũrango nĩ wa cuma by the way. Prophet ĩrathimwo mũno. So ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa Prophet Kanyari eranĩire nĩ agwakĩra bamĩrĩ ĩno ya gũkũ mwena wa Murang'a kĩharo ka Ngomi okorwo ndihĩtĩtie. Na rĩu tũkĩingĩra ndĩrenda ndĩmuonie nyũmba ũrĩa ĩkĩhana. Ũngĩingĩra mwena ũyũ haha ũguo gaka kũringana na bundi ũrĩa agĩtwĩrire gaka gagĩkorwo ga kitchen no menya thikũ ici nyũmba ciakagwo na kitchen thĩiniĩ, ũgĩkorwo ga kitchen no ige ka gas gaku rĩrĩa kurĩte to nginya mũthiĩ mũgakĩrugĩra nja. Na ningĩ haha ũguo ĩno nayo nĩ sit room, nĩ mũgũkĩona ĩno nayo nĩ sit room nene takĩ nĩ kũiganĩra itĩ nyingĩ mũno, kametha hau ũguo. Na wĩra ũyũ wothe ũrutĩtwo nĩ Prophet Kanyari, Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Na oho mũhũri wakwa wa mbica angĩũka mwena ũyũ ũngĩ haha naho ĩno nĩ bedroom, ĩno nĩ bedroom ĩmwe, koguo nona nĩ bedroom nene wega. Na bado haha ũguo ĩno nĩ bafu, ĩno ĩgagĩkorwo ĩ bafu, na mwena ũyũ ũngĩ onaho hakĩrĩ na kĩndũ kĩũĩkaine ta bedroom ĩngĩ. Koguo mwĩroreri ũcio nĩ wĩra ũrutĩtwo nĩ Prophet Kanyari, nĩ erĩkĩtie kũhingia kĩrĩko kĩrĩa angĩkorwo akĩrĩra bamĩrĩ ĩno gĩa kuga atĩ no nginya agũgĩkorwo agĩteithĩrĩria mũtumia ũyũ agĩe na nyũmba yake ya kũrĩa ndiũ ingĩhũthĩra ciugo irĩkũ. Ndiũĩ we ndũmĩrĩri yaku kũrĩ Prophet Kanyari ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Nĩ ndũmĩrĩri arathimwo mũno na mbeca ici arahũthĩra aheo nyingĩ makĩria ya icio na nĩgetha ahote gũteithia andũ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Na tondũ gũkĩrĩ nyũmba ĩno obvious ndĩkĩrĩkĩte na maybe no nyende ũkĩheane namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ harĩa bado no ende gũthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩgũ support, tondũ nyũmba ĩno na yarĩka tũtingĩruta indo iria cia kũrĩa cia tene atĩ ta itĩ na nĩ cia mbaũ. Koguo tũrakĩenda tũgagĩkĩra itĩ at least nginya itanda nĩguo bamĩrĩ ĩno ĩkĩingĩra nyũmba ĩno magakĩingĩra nyũmba njerũ, a brand new house. Koguo rĩ manengere namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 276 952. Koguo ĩyo nĩyo namba yake, nĩ ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Freshia Macharia. Freshia Macharia. Yes, koguo ĩyo nĩyo namba yake. Ikia kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo na Ngai nĩ agũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩkũrathima. Na tugaga atĩrĩrĩ, mũteithia wa mũthĩni mũndũ ũrĩa akoragwo akombithĩtie nĩ Ngai, na ndũngĩkombithia Ngai age gũgũcokeria. Koguo rĩrĩa tũthiĩ harĩa nja mam nĩ mũkũririkana nginya rĩrĩa tuokĩte nĩ twamwĩrĩte kĩoro kĩa gũkũ, mũhũri wakwa wa mbica angĩmuonia kĩoro kĩrĩa magĩthiaga nĩkĩo kĩu. Na tamaka Prophet Kanyari to nyũmba aramakĩra haha ndũgamĩte. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩoro kĩngĩ kĩragĩkorirwo gĩkĩrikio, tondũ ciana cia gũkũ nĩ ciambĩte cigĩcimba no matingĩagĩkinyire kũrĩa kĩanda nĩ ũndũ wa gũkĩaga nginya tools. No rĩu Prophet nĩ akĩnyitĩrĩire nginagia mwena ũyũ gĩkĩrikio ona nĩ gĩkoroge wega, rĩu gĩtigĩtio kwambatio. Koguo rĩ ũyũ nĩguo wĩra mwega ũrĩa ũrakĩrutirwo nĩ mũndũ ũĩkaine ta kana ũrĩa ũragĩtwarithio na mbere nĩ Prophet Kanyari, na ũrathimwo mũno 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 mũno. Na nĩ tũkamũrehera story ĩno hĩndĩ ĩrĩa tũgagĩũka kũhingũra nyũmba ĩno, no nginya tũgakĩmuonia nawe ũnyitĩrĩire in one way or the other, nginya nawe ũnyitagĩrĩra na mahoya Ngai athiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩkũrathima handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV. Ndiũ ũngĩenda kwĩra eroreri aya atĩa? Niĩ eroreri nĩ ndĩramenya ona ũcio marerorera nĩ andũ mekĩte kaũndũ thĩinĩ wakwa, na angĩona mũndũ akĩhoya agatũririkana, angĩ nĩ mũndũ ena tha na ndarĩ na ũhoti, koguo no ũcio ũtarĩ na ũhoti Ngai amũrathime tondũ nake arĩ na tha ciake. Koguo no ndĩmahoire mũndũ wothe wanaikia kĩndũ gĩake ũrĩa ũheanĩte Ngai athiĩ mbere na kũmũrathima na amuongerere ingĩ nyingĩ. So thank you very much mwĩroreri, na nĩ wega ndĩmũririkanie ona mũirĩtu ũrĩa wanyitirwo Prophet augire no nginya gũtigĩrĩra nĩ amũruta thĩiniĩ. Ithuĩ ũcio tiye Ngai ũrĩa tũrakĩenda. Handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ ngetwo DPP nginya kahinda kangĩ rĩ, reke nĩ tuonane.